ici mathina ni undu wa mbeca ura iragiuka niguo no mbere atukinyite bu no njitikiria ngeithie andu a Kirinyaga na makiria Murinduko kuria mathurire na roreri othe a Kameme TV othe maratwirorera. Asante sana. Twina Maina Mutiga kuma Kaimurunya. Yes. Kajiado County. Ndoga ni Kaimurunya, yes. Kaimurunya. Yes, exactly. Good morning. Morning too. Asante sana. Yeah, muno. Murori wakwa nenda kwithira rucini rwa muthi na ngwire o hare ho thiori Kenya tukumiaka na tukumiaka kuringana hare mundu ari matura maria mundu ari wako MC akaitura riwuri wako mbunge akaitura riwuri tondu hare ogwaka hatigakorwo cina ni kwota kutiga legacy ugo no wingiuga. Asante sana. Reke twambiririe na Mheshimiwa Charles. Ni wakorwo kiuga ni mathina maingi muno marikuo thinyi wa county ya Kirinyaga na muno makiria ward-ini yaku. Tatutariria atiriri tukiambiriria ni mariku uhotete gukinyaniria na kigina kiria kiragukinyira. Thank you muno Mumbi njuge Murinduko twakorire njira itenjega muno na Murinduko ni ward ira nene thini wa Kirinyaga county. In fact no ikorwo ikindu ta ward ithatu normal wards within Kirinyaga county. Na ibutitie nginya South Ngariama. South Ngariama ni kura kiano title thaici kura turabaria kubeana title. No Murinduko kira tubotete gwika thaici ni kuthweka njira cia kuingira na kuthini ni undu wa magetha magwitu mabote kuthie thoko. Makiria no uguo ni tubotete kuhe ciana bursaries na turakoretwo na ciana 74 irungu rwa scholarship ya MCA. Although undu ucio ni urakitwikire wa kugia mathina ni undu wa kigina kiu kweberio. Makiria ni tubotete kugia na thoko ya Togonye ni turagire thoko ya ni turakirwo thoko hau kubetukira kigina kia governor flagship ya governor. Twina maternity twiri akurugura kule South Ngariama itagwa South Ngariama dispensary ni turaruguria maternity ni tubotete gwikira floodlights thini wa Togonye market na Momboini market na thaisi ni turekira ingi Ikurungu market na Itangi market. Makiria no tubotete kurete gwikira calavat ta gukuru tathiika kuma Morgan guthie itura ria gwitwa Ikurungu ni turekirire calavat na andu acio ni marabote kuthi mwena ucio tutigaritio gwikira mara. Okay. Makiria njuge ni tugeretie no department ira thini wa counties na sport na thaisi ni turathweka kibaro gia Togonye nigetha gikinye standards. Okay. Cia kibaro kia county. Sawa sawa. Mheshimiwa Maina re tatutariria atiriri thini wa budget ya 2024-2025 re. Yes. Watanyaga mbeca cigana ward-ini yaku ni ndiramenya kwina uhoro wigie ward development funds iria cikoragwo ci hamwe arafu ikarekererio kuri wadi thini wa bururi wothe. Watanyaga mbeca cigana na wamukirire mbeca cigana? Ndatanya milioni 30 na milioni 30 getanya ni cikuruta wira thini wa ward yako tutinego bicio no ni tuhota kubanga wira alafu executives kana procurement office makariha through contract mreho through procurement office. Ndafagite mwena maiganona wabe ndafagite fara ito Catholic Road igena Kabro ndafagite fara ya PCA ya Ramio ne ya Ramio kare gafara gaceke alafu ado last year ni harahire mai turahoire fiti 30 kuma thi nginya iguru haraiganana ira na hararama fara wera cenje ona bure ngure riku hatingiga thina ni turabangite guthondeka fara ingi itagwo ya Kware irimo ciothe kindu 30 km ciothe network ya kindu 30 km irimo yothe ni turatoririe ni turabangite fara iho itagwo Magenche irimo na ito hadi ito Maram ni turatoririe maundu mara maingi twikite rita riri ni hefarati iho itagota Nairobi men ni yo ni athina bena guthondekwo hari fara iho ya 70 day ni rathondekwo tuge rita rito utawira na njira iguru muno kuri last year tondu ni twatengera although na twatengera oguo twatengera na contractor ni twamatengeria na matirihitwo na nduru ni maikare meterere tuone kana meukiriho although it's a bit late no tuthio na mbere oguo sasa tariria tiriri Mheshimiwa Nyamu
ni turamenya hena mbeca itakinyire counties ni hena maria ukinyanirie na hena maria utafutete gukinyaniria. What happens agikorwo budget irathomwo kiumia giukite hena pending bills na hena mbeca iria we itagukinyire na nikio gitumi kia agikorwo hihi hena farafara gwiciria nyino kwandika mwandikaga I need to do this mugeterera mbeca icio guthiaga atia tondu hena mbeca mutararekereirio cia 2024 2025 budget ino enge ya 2025 2026 ni yakinya muhotaga atia gu consolidate mau mothe ugatigirira irio tarekereirio ici I mean tatutaririe uria guthia na mbere undu wa mbere Mheshimiwa Maina ni agweta ma contractor ni marutite wira thaici ona wadi ni cito na county ciothe gwicia ma contractor ni marutwira kira gitigarite no kumariba maribi mao tura expect exchequer yo cingioka ciothe itigarite ithatu cingioka ciothe nginya mweri wa June ni mekuribwo lakini ta mwaka muthiru tuonire exchequer itiokire ciothe by June no ni gwacokire uyoka exchequer July ira yokire gukava exchequer ya June so normally mbeca icio ingikiaguka ikuthii pending bills thini wa counties ingiaguka contractor no nginya mariribwa ni undu ni marutire wira no thina uguka misara ya andu aitu aria mararuta mawira kwina andu mararuta mawira na mationete misara ni undu ta exchequer yo rigite guka ni ya mweri wa kathatu mweri wa April kwina andu me mawirani misara yao temioku mweri wa May uyu rathira rucio kwina andu makoretwo mawirani andu acio matikoretwo na misara yao na mwaka wa kigino ngithira exchequer ciothe itokite ri misara ni recurrent no mareti coka guka icio icoka treasury koguo tungia kugea na exchequer ciothe ri nitukugia na deficit in the sense and ma contractor ni mekwa kuribwa undu ucio utwike wa ku affect mathire ma county county ongerero mathire pending bills undu ungi nongi tutingia kuriba aruti a wira so nongi inoeka ika infiltrate in the next coming budget. Okay Mheshimiwa Maina ri gwiciria erorire ituri na haha turi haha nigetha nginya mwirori atauko atiriri wira wa MCA ni uriku wira wa senator ni uriku wira wa governor ni uriku wira wa mutumia mubunge ni uriku ni mau mothe koguo ri hena uhoro ukoretwo ho tari for instance ukona farafara ni athuka ndirakuhe tu muhiano ukona na ringi muingire uramurika kana urorota MCA no waria na MC ucio ri agakwira atiriri ni ndikite maundu maria mothe marabatara ni ndwarite report iria ciothe irabatara the county government itakinyanirie tutaririe atiriri wira wa MCA ni uriku ni farafara iriku afatie gukorwa agikinyaniria tondu hau hena hena confusion ikoragwo ho he farafara cia thirikari nene na cirogo ni mubunge muno cia Kera Kenha na Kura no he farafara nini cia county tunitwa gukira kiroguo na tunitwa MCA na cia ya county riu uria twikaga ri fara ya mubunge igithuka ri ni ukuhurwo MCA tondu mwananchi wa kawaida doi MC fara ya mubunge na MCA tondu kwa muhano he fara ya wito eta Gataka Road hari hindane inegene no ni turahutahutirie we turamithondekire ni ya mubunge no ndiramithondekire gitumi niki igia kumithondeka ri andu amaragera fara ni andu akwa igia kumihutia andu amaragera fara ni andu no ni akwa riu fara ya mubunge na fara ya MCA ciothe mubunge na MCA magikuta wira ta team tondu fara yake yathuka ya MC yathuka mubunge no yakurio kiuria ya mubunge yathuka MC no yakurio kiuria riu ithuĩ ta leaders ni twirwo guko tukira andu na tukamenya ati ino fara ni ya mubunge no na ya mubunge ri andu akwa mateseka kwa no nginya ndimithondeke u ni guguthiaga na maita maingi ni kwenda gukugia na gwetherera muno uria fara iria ciothe ungihota guthondeka rithondeka mubunge atagothondeka ni athondeke tondu farisha ciothe irasafu andu aya irasafu ajiko ciothe riu tungirekereria tugiro ni ya mubunge ni ya MCA kugureka icikari uguo ndeka mwisho mubunge ni akorio kiuria na MC na akorio kiuria eni aya tuke ndiramenya kana relationship yako hihi ri agikorwo no utaririe ri
marĩ hotete gũkinyaniria unyitanĩire haigana atĩa na mũmbunge wa gĩcigo gĩaku? Thank you. Njuge nĩ tũtethanĩtie na mũmbunge wakwa thĩinĩ wa gũthondeka barabara nyingĩ cia mũrindũko na mũrindũko gĩcigo mbunge kĩa Mwea. No mathĩna nĩ makoretwo kuo, ũgakora kwĩ barabara ũguo mheshimiwa aratarĩria ĩno nĩ ya MP nĩ ũndũ nĩ ya kera, no njĩra icio nyingĩ iria cia kera nĩcio kwa email, koguo email rĩrĩa yathũka ũkũigua inegene rĩingĩ mũno kuma kwĩ Wanjikũ. Ta rĩu ndĩna njĩra kuma Difathers gwakwa gũka Togonye kũthiĩ bandũ begwĩtwo makutano ma Mũmbũi-inĩ, njĩra ĩyo nĩ ya thirikari nene, nĩ ya kera, no bara yothe ĩroka kwa MC nĩ ũndũ nĩ irathũkirio nĩ mbura. Vile kuma kũndũ gũgwĩtwa wa Mũgĩ kwĩna irima rĩ bau rĩkoretwo rĩna thĩna mũno, no njĩra ĩyo nĩ ya kera, no Wanjikũ rĩ bau nĩ ya MCA na wakĩra MP agakwĩra ona thiĩ tũtige na mbeca mwanyita. So njuge nĩ tũbotete kũruta wĩra kiwango kĩega, no relationship ya MCA na MP ĩtĩanakorwo ĩ njega mũno, no nga kũndũ kũngĩ no nĩ njĩu gwitũ Mwea nĩ tũkoretwo na problem kidogo, nĩ ũndũ ũrakora ĩrĩa ũrekĩra maram MP nĩ arenda kuga nĩ warekĩra, ĩrĩa nake arekĩra maram ũgakora kwĩna MCA nake arenda kuga nĩ yake, so ũgakora kwĩna conflict nĩ ũndũ gũtĩ mũndũ atarenda ground, gũtĩ mũndũ atarenda gũtĩ credit, no ũgakora nĩ ũrenda gũtĩ credit kũrĩa gũtee gwaku. Ndathi ndekĩra gacĩra maram ũguo andũ make mabetũkĩra magekata makabũra mbica makauga gaka nĩ MP ũrekĩrie maram, ũgacoka ũgakora njĩra ĩrĩa yake main nĩ ĩtekĩrĩtwo maram, no yaku wekĩra maram mũranjia gũkucanĩria mitandaoni, nĩ arenda kuga nĩ yake, nĩ arenda that has been the problem. Mheshimiwa Maina, relationship yaku na MP waku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ njega na nĩ original, nĩ na ups and downs. Ũrĩa gwĩkaga rĩ, ũngĩenda wega ndũkarwe na mũmbunge, ndũkarwe na ũkanau, ruta wĩra waku, tondũ wanja kũrũa nao ndwĩririkana ũrĩa ũreka. Rĩu nĩ yanjĩkaga rĩ, niĩ hakwa twabanganie nake niĩ ona ndiendaga kũmenya kũrĩa rĩ kana kũrĩa rĩ, ndate wĩra tũrute. Ta rĩu twabangana nake tũbara tũigana ona ndonire twahĩkahĩkwo, he kabara twekĩtwo rami bara ithatũ, he bara ĩgerire Kware thĩiniĩ nĩ na rami yothe, harĩ bara ĩngĩ ĩtagwo Church Road ena rami nĩ rekĩrwo rami, harĩ bara ĩngĩ ĩtagwo St Mary's ena rami. Rĩu ciekĩrwo niĩ ona kĩhingo ndithiaga tondũ wa rĩrĩ ndaruta wĩra, rĩu niĩ tũtirwaga na ndiendaga kũmenya tondũ ingĩenja haro thaa ici ti wega, reke rute wĩra na niĩ rute wĩra, ndagĩka mũico mũngĩ ũkauga atĩrĩ andũ mautire kamate ũtire wĩra. Ningĩ ũngĩenda wega kũringa niĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria from 2002 nginya 2013. Yes, nginya 2013 ndagĩte mbunge, rĩu rĩrĩa ndatoririo rĩ ngĩikara mũciĩ kuma 2013 nginya 2022. Ndĩracokire 2022 nĩ mũingĩ due to public demand, tondũ wĩra wa ndarutire hĩndĩ ĩyo warĩ wĩra mũingĩ mũno. In fact no njuge ndarĩ wa mbere gwaka cukuru secondary igĩrĩ ndĩkanjũra na gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũroneka. Rĩu rĩtwa rĩgĩthondeka. Haya, thengiũ mũno makĩria. Kĩtũke harĩ we Mheshimiwa Nyamo, hena ũhoro wĩgiĩ nĩ criteria ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo harĩ gũkorwo mũkĩallocate angĩkorwo nĩ Ward Development Fund ward level, hihi ward nĩ nyingĩ mũno makĩria, county o ũguo ngugĩte atĩ mbeca ici ikoragwo ikĩgayanio, mbeca ici ciĩtagwo Ward Development Fund no ikoragwo ikĩgayanio kũrĩ county-inĩ ciothe thĩinĩ wa ward-inĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya. Nĩ criteria ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo kũmenya atĩrĩrĩ mũrindũko rĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra mbeca ici, angĩkorwo nĩ wengĩ rĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra mbeca ici? Okay, counties mũno nyambe ni confirm Ward Development Fund ĩtĩkĩrĩra betũka, no counties nĩ ikoragwo na arrangement cia gũtigĩrĩra ward nĩ ciatuĩka nĩ ciabeo mbeca nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ward ciothe irakũra ũndũ ũmwe. Na Kĩrĩnyaga ũrĩa twĩkaga tũbagwo kĩgĩna kĩiganaine in all the 20 wards. Governor tari last financial year tubete 22 million every. In fact wali 26 million per ward. No after bare no ya wika atikara Revenue Allocation Act ni twacokirio 22 million. 22 ciabewa across the wards, although all the wards every ward 22 million, so in total to 440 million.
no njuge kaundu kau ina wä tå ngä karoria å thå no gakirete 22 million re nä njiganu gå kinyanä iraringana na mbeca iria ironeka Mombi. Okay, ta tutaririe atiriri population ya Murinduko ri ni andu igana thaici ndiratungata andu 30,000 30,000 na ni handu haigana atia in terms of infrastructure. Okay, it's a rural ward. Tukigeria gutara atiriri mbeca icio ni njiganu gukinyaniria maria matakinyanirio ward-ini. In fact mbeca icio ni nini muno, not even half of it iria tungiri kwata Murinduko. No riu ni resources yana nyiva ri obvious muthiana priority ni undu resources obvious itikaigana mbeca itikaigana riu kira twika twawe 22 million ri ukanjia kuroria ni maundu mariku urenda gwika Murinduko maybe ward-ini yaku na muno ta ward icio ni undu ni rural wards na mostly maundu ma urimi no ngigiororie barabara muno na i rural wards basari no nginyororie muno so no gukora maundu ara tugwika na ward tewe akora ndakwa ni about 159 square kilometer iyo ni ward ira ndungataga wandio mbeca icio ni nini muno ni ka drop in the ocean so no ukore they know 22 million only 10 million ndabota gwika gutwara mwena wa barabara 10 million ri ikuthweka kilometer ta cigana cia barabara let's say even 10 at most ni 10 kilometers within that ward and on a mate feel impact ya 10 kilometer in such a ward so not to get 22 million nini they know wa ward especially ward ya tutungataga but iyo no criteria gutina criteria to you at a specific tuge tungimetaga ward equalization fund ingikoragwa njega in the sense equalization ni kuroria atiriri ni ward iriku binyiririku ni ward iriku irenda uteithio makiria na ni ward iriku njikaru wega ni undu tari ward iria ithini wa town ri ni itetheka na kindu gigwitwa municipality ni kwina fund ya municipality koguo wakora ward yo street lighting irekwa ni municipality wakwa ni pavement cabros na kadhalika no ward iria citu itena kindu ta municipality so every coin that you get ula me channel kuga kora wira ule waruta andu marona nurageria lakini gitumi gia kuria uguo mheshimiwa ri na ningienda mheshimiwa Maina aigirire ri ni akorwo akiuga ati 22 million kirora population ya ward yake around auga 30,000 ya kugite wamukirire cigana 30 million na population nita it's about 150 yes 1000 na twina kwa voters ni 38,000 voters na aramathiara ngata kuma gwakwa is about 25,000 voters so gitukanira othe is like 80,000 voters ara me ward-ini ino imwe na ndukariganirwo uria wira uvutagira ngata na uvutagira gwakwa ndungimakura na meku othe ne othe moka ku ni aku riu twekaga uguo ni tumenyaga na mathivota muno tondu muno kabira ugitwo kabira itu ugitwo Mujaruo na Mubaruhia ni maringaga mwena ucio tondu mabilivete ngata ri no ni kuraira arugamaga kume muci riu ma prefer kuringa murimo uria no othe ni itu yatumakuaga wega ndori uguo ni undu wa riri ukiringithania population iyo yaku population ya mheshimiwa Nyamuri na for instance agikorwo ni ward icigo cia North Eastern ngirora na beo ri you know mundu wi North Eastern ri mundu ward imwe ri agikorwo ginya gicigo kimwe adunia nini fio na matikinya gakiria ri voters ri ni magana magwanja uguo per ward magana matano per ward na yes mubunge akorwo na 10,000 vote mubunge wa North Eastern no ri ure acio ri kigina kiao gikoragwo kigana atia gutegemea na riri kwanza dukaringa ana mena bia nyingi to ni maheo equalization fund na wata kuigwa county ni hota 500 million equalization fund adoshi mathomithia ciana nginya na nja uraigwa mwana kure aheagwo athoma kuma primary kuma secondary nginya university maundu mothe me catered for no gwitu tondu aki kuri andu acio ni anini na bia iria marapampo ni nyingi riu guku nakuo gwitu ri bia ni nini andu ni aingi koguo ni kuga ati ward ina andu magana mugwanja ri ekwaloketwo besha tacio okay kuthiana riri guthiana uria county ifangite iyo eko arrangement ya county na governor na tongoria ku
especially MCs na governor magikara uria magutua kuringa executive atakuwa muhe 50 million ogihota taru kura mahe oigwa mahe hota 50 million powered powered my goodness na nduma na mugwanja eni riu oigwa mwana athoma mwana korwo uthia cukuru akora ceki ya 50 ya tamu yo MCN marihite mubungo no enda kuriha nacio governor enda kuriha riu ku andu ciana itoroga ni kuro muno guthoma no guku gwitu urakora tariu tuyana basari ya kid 1 million na ni nini muno othu kwi odi hana 3-4 million not gwitu tuheagwo 1 million per term bia icio applicant makoma kidu 5,000 uragaria kuroro karigwo no riu ni uraduraga niatha ciga hota guteithiriria ri arata ni ingi muno na urakora ginya mena hinya na ni menda basari na urakora ginya mundu uramya fiu ni mundu wina hoti na basari riu ni njoka gatumira mundu gamnya haya na mutumia uhuragira ciana uhuragira nduguo ciana cione gia kuria na mwana wake ari cukuru ndungihota kumuima uhe mundu na hinya urakora he mundu wocimeni aratheo 10,000 mweri kana 8,000 ena ciana cia cukuru ni arariha nyumba ndungihota kuima mundu ucio he mundu ungi wina uhoti riu hau niho tuyeragira muno tondu urakora andu aingi araturata twaurata urakora we mweshimiwa no kidikido wedu aririkana itariri angana no ajikida uikirie kura ndi mundu waku nima mundu ucio na kiungairi unahukumika urona wa hiyo na hahe mundu rarire ti wega ni unjika ugo ni guta wira alafu ni njeda kuta de wika ni ngoro ndina committee areas tofauti tadu hata uthi kwale kore itole kwa nini na muno ndina ndo kwa meku agimeta wa kenywa wa edo acio gimakorari na andu ta pepe andu acio gimakorari magide hamaretwa ne gumamini to ne andu me ground ini wathi kutagataka kure andu ingi meku still andu akwa andu ta salau nangi andu acio ni mathi maito ma mekurehe ni joka akora na hitho andu aya marehwo ri ni amuthemba uriku ha riu ngicoka kurogota aria gucamania na 1-on-1 ni ngora na committee ya muthemba ucio ina ni ndithagia muno kurora aya mheshimiwa Nyamuri ni turamenya ati mbeca ni ikoretwo igicirithirio gukinyira county ni tabarira iriku ungiuga thini wa wadi ya Murinduko ihutitio muno makiria ati ungirendete gukinyaniria no nduhotete ni ndu wa gucirithirio kwa mbeca njuge tabarira iria ituikaga affected muno ria mbeca ciacererwo ni maundu mothe recurrent ni undu development no ngigia ni undu after procurement wira ni ukurutwa thina ni kuribwa riu tuiwa kiria ki affectagwa muno ni health thini wa county situ ni undu wakwa ni ambulance ni irenda maguta marenda mbeca cikuma kwi treasury through exchequer undu wa keri ni tukubatara ndawa arwaru no nginya moke o muthenya na arwaru ayo reciria maroka mieri 3 tutikoretwo na exchequer tutina exchequer 3 ndawa ikagurwo na ndui undu ungi tubinyagiria muno thini wa exchequer yaga guka ithio ni twikira maragita ma county tugekira maguta nigetha magoka magaturimira barabara riria exchequer yarega guka ni twikara ki period kinene tutena maguta magwikira ngari cia guka ground guka uturutira wira koguo ni ukora tari kunjira datagetete kuruta no maguta ni mekata ni magaguka na ria maguta magaguka ni ria riera ririega ria kuruta wira ni undu tariu ria kuraura ndungiri manjira anyita so muno tabaria cia miako ya barabara ni bitanaga muno riria especially witu Kirinyaga riria mbeca ciaga guka ibinda ria ribati ni undu ria ciguka iguka ria kwina mbura ugakora tractor ni aremwo ni kuthii kuruta wira grader trucks ni ciaremwo ni gukua maram so no jua icio nicio tabarira iria ikoretwo ikiaffectwa muno within Kirinyaga mheshimiwa Mainare gwaku ri nkai Murunya ri ni tabarira ikoretwo ihutitie muno makiria in fact iria hutie muno ni cia recurrent tondu athi wakora kurera maheo ya kivarua guthambia gwikate guthambia barabara kurogota maguta kataka barabara-ini andu muthemba ucio ni ukana maregucia makarihwo na ugakora kugi ni mathi marugamio na still
ona mĩrĩhĩre ya hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mbia nĩ ciagucia kũrĩha contractors nĩ ũkorwo wĩ thĩna mũnene tondũ contractors icio hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩ wakora nĩ kĩrathi akwenda thibitarĩ yakwa rĩ mona mbia ciagucia nao makegucia megucia no nyocio nĩ thĩna tondũ nderĩkia ekũrĩkia rĩngĩ mbia ciage tondũ ũrathiĩ wakora pending bills ya twina cio thĩinĩ wa Kenya ma counties nĩ nyingĩ mũno rĩu pending bills nĩ atũma nginya contractors magenaguo tondũ ũngĩhota kũruta wĩra ũkĩmenyaga wĩna ingĩra ndaga last time na ndũrĩhĩtwo ucio nĩ thĩna twĩnaguo na nĩ thĩna mũnene ũgĩtĩkĩria nyonge ndagĩka ĩmwe bau aruti aitũ a wĩra tarĩu ndagĩtarĩ atarĩhĩtwo mĩeri 3 na nasi atarĩhĩtwo mĩeri 3 how do you expect them to work andũ acio na magĩtreat mũrwaru marona mathĩna kwoguo na garbage taũni-inĩ citũ nĩ ũndũ garbage cironganwo nĩ ngari ciranyua maguta ngari citina maguta ũgakora taũni ta gwakwa ndibatha nĩ njũĩ kwĩna gĩko kĩingĩ mũno though nĩ ndĩakĩripotire taũni ina gĩko kĩingĩ mũno aruti a wĩra casual workers matĩna mĩcara matĩna mbia so even ugakora andũ acio matĩna wĩrutĩri mwega thĩinĩ wa wĩra so tuge mbeca cia serwa nĩ thĩna mũnene alafu rĩ ona contractor ya marutĩte wĩra rĩ nĩ andũ aitũ tuge nĩ ma county o icio citũ contractor nĩ anina mĩeri 2 atarĩ arĩhwo wĩra aruti na nĩ rũni oire rũni rũrĩa oire mũndũ witũ nĩ atabo mbeca ciake nĩ atabo ngari yake nĩ atabo mũgũnda wake so ona tũkĩroragia mawĩra ta barĩra even ona individuals aitũ arĩa mararuta mawĩra kũu no marabinyĩrĩrĩka mũno Mheshimiwa Maina rĩ ona tũgĩthiĩga na mbere na thirikari ĩgĩthiĩga na mbere kuga atĩ marenda marekoria wothe kwahoteka gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra devolution rĩ hena maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega maingĩ ũkinyanĩria wa devolution tũgakiuria atĩrĩrĩ for instance na mũno makĩria gwĩciria rũhonge rũrĩa rũhutĩtio mũno nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gwĩciria hena ka video karakorirwo gagĩtamba na gwĩciria nĩ ũrakonire ka mũthuri ndiramenya ndinakũrana kana nĩwe ithe wa mwana ũcio kana nĩ guka wa mwana nĩ ithe wa mwana na it's so painful tondũ motungata ma ũrigitani mari moko-inĩ make thirikari cia county no every single day ũraigua mĩgomo imagine arigitani matirarĩhwo koguo rĩ nĩ itua rĩega twakinyũkirie gũtambũrũkia thirikari matũra-inĩ kana hihi thirikari ĩbatiĩ gũkorwo centralized kana maũndũ mamwe ũndũ ũcio ũrekire nĩ wokire na njĩra njega mũno wa gũkĩria wa devolution ũrĩa wekire rĩ nĩ wagire na thĩna tondũ national government arĩa me igũrũ matiamenyaga mbia nĩ kũhũthĩka ũguo na ũngĩririkana ona hĩndĩ ya Kibaki rĩ hĩndĩ ya Kibaki gũtiarĩ na mahũthĩro maingĩ mũno mahũthĩraga mbia no ndekire ya devolution yatuĩkire active nĩ kuma 2013 kuma 2013 Uhuru aingĩra nĩguo mbia ciothe ciokire mashinani cioka mashinani nĩ ahotia kũrũa na wĩra na mawĩra maingĩ mũno hĩndĩ ya Uhuru eherire rĩ ũragĩtigĩrwo ti Ruto president wona nake aingĩra ngwĩciria mbia nacio ikĩgĩa na marima rĩu marima matirathingĩka na ihenya rĩu maigathingĩka nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna na tũikara ũguo kũrĩ no ũngĩrora kwĩna thĩna tondũ handũ ha mbia cikũrũke irakinya handũ ikaga na ciaga ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ kuonania kwa gũtirĩ na devolution bũrũri no ũngĩthĩnĩte tondũ marima mo matingĩthike rĩu kuona kabarĩ hĩndĩ ĩno kwatuĩka atĩ nĩ metereirwo maikũrũkie mbia thĩ ũguo nĩ kuonania ko nĩ wandaiwo handũ rĩ ndũngĩrĩa mbia ici nĩ ũkũneana hau hena thĩna ũcio na nĩ thĩna mũnene Mheshimiwa Nyamũ rĩ Mheshimiwa Maina nĩ akorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ gũtiatanyagwo atĩ mbeca nyingĩ nĩ igũbatarania ũguo mũno makĩria no hena kĩũria hihi nĩ mbeca nĩ njiganu no nĩ ũhũthĩri mũru na mismanagement thĩinĩ wa county kĩũria kĩu no njokirie njuge kwĩna gũtingĩaga ũhũthĩri mũru wa mbeca thĩinĩ wa ma-counties na ũcio nĩ mũtino ũrĩa mũnene thĩinĩ wa counties nĩ aya marahũthĩra mbeca ũru thĩinĩ wa county nĩ county na department nyingĩ piũ wĩna department kĩndũ ta 10
So o department ina uria ika maundu mayo na ndeikiuga no kwa department ira ina kathina Kirinyaga atio ina kathina Kajiado. So tuge gutiaga ubuthiri moru wa mbeca no na ikibuthagirwa uria irabuthika ri kiuria kiria ukuragia kia devolution kana yari mabitia ri nie njugete mabitia thini wa devolution ni undu no ri kwari menya ni kurendeka ka dispensary in the most remote part ya county ni MCA na governor wanyita. So devolution no yukite gutethia na ni kugite na mianya mingi na ya kuriwa kwa mbeca ugakora kwina mismanagement ukaigua dawa ni ciatwarwa thibitari no dawa icio ciarikia gukinyagia kata ona baundu ungiuria minister ni undu riri kwina mundu in charge ya mukiria dawa ina dispensary no dawa icio ai channel yose maundu acio ni marekika muno na ugakora wacio marendia dawa na makathondeka tu clinics. So mismanagement tutikarorie ni undu andu aingi twaje kuroria mismanagement turaroria governor na waziri yake no ungiroria ngegia ala mekuria thi ni undu governor twaka receive dawa cia thibitari uria ara receive ni in charge wa thibitari dawa icio akaitwara kundu kungi vile vile kwina mundu in charge wa kuroria barabara kana irathwekirwo wega inspector barabara mbeca ni ndute ikerwo ni kilomita 10 no MC no nge engineer abana MC te engineer kilomita ici 10 kwendeka asikirwe maybe o kilomita kido tracks kido 50 okay kira 30 aria kibao no nyita. So mismanagement ni tumaundu twingi tukanyitana no andu megwe county ni mbeca ni ciora moi governor na kadhalika no kwina tumaundu twingi na ni twiraga gegia andu atiriri ta gwakwa ndanamera thibitari bau ya Momboini manjiraga dawa ni monaga cioka na dawa magacoka mathi makera utindawa. So ngamera tutwiririe mutwire no monaga oka ni undu ni mauga kwi mundu oka na nduthi maybe tha fulani so no no marekwa ku mundu ekagate na MC ndeuka bau ya watchman governor ndeuka watchman no dawa ni turekererie cioka thibitari. So kwi maundu maingi na ni twiragwo na Wanjiku kora wiritho ici ndo ni ciaku barabara ria yaitwa tiri na timara mwira quality ri barabara yo no ukabuthira. So njira mboria thimu njire kwina kathina bandu fulani we sort it out no. Okay. Heno ndo akorwo akiuga Mheshimiwa Maina uhoro wigie ene kandarathi mundu ni aheo kandarathi ya tuge kilomita ta 15 akinyaniria 5 kana ekira rami uria thondeka rami iyo ri tiguo gubatie heno horo wigie kandarathi no ndumiriri iria ikoragwo igitambare kana riboti iria ikoragwo igitambare magavana na aria mekiria ngikorwo ni MCA ni maria besha ni mwene kandarathi ene kandarathi hena thina muno makiria mangimuri kwatia mekirwo into kiria gutigirira ati ni makinyaniria wira uria mabati riu rengi ucokeria no ngurire gutire kandarathi MC agire ona emwe tondu kandarathi iheagwo contractors MC ndungiheo naki ciaheo contractors iheagwo contractors ni procurement office na executive no mahuthire proxies maguthira proxies we MC uguturorwaga na ura mundu ekaga ri ni urwe pio akoni farafara ku ikorwo we maitho ungihoteta ngia reporters ni ara maigua guoya ni mekutora wira ora kwagiri na uguo niguo njikaga ni ndutaga wira uguo tondu contractors na maroka rutoi na tauda direkagira fara nyingi grading and marami dirona grading and marami iroka kahuta huti ugu ndagiria kundegena na gutirauteka wira ndiracenjia ndauga riu we tutirwa nao ni ndikagira kabro nako ni ndikagira kabros tondu wona kabro ciakwa ni 300 meters ni 300 meters although 300 meters it ni 5 billion nayo riu to wira mwe no kavekire ijo 300 meters hii kana wekira kilometer othire like 15 million na wiro cio kweherere ati miaka 5 10 ndoka wiro cio ringi handu ha grading and maraming na deka mwisho wiro cio kakuteka ndikite kumenya contractors inga mariagira ku grading and maraming tondu buraura wekita maram ndukoga icokaga uria ari ko hau ni ko thina uri. Okay. Yes. Mheshimiwa Nyamo ri ni ugukoretwo uga ati mbeca ri ikoragwo ikirio ni departments itiganite
thini wa county ndungimenya nä rä kå å rä irahå thä ka å ru no inyuä ta MCAs rä nä njä ra ä rä kå må rahå thä ra ta MCAs a kä rä nyaga gå tigä rä ra atä rä rä nä mwakorwo må kä rå mä rä ra makinya ma departments itiganä te na å hå thiri wa mbeca gå tigä rä ra mbeca icio itirahå thä rwo å rä a gå tabatie. Thank you Mumbi. Thini wa county especially MCA wira wake ni oversight na representation na guthondeka mawatho. Yoka ni project cia wandi guti MCA akoragwo atigitwo na thutha thini wa kuroria wandi yake na kire ithuĩ twikaga ni undu wa gutigia wira ni urarutwo wega na mbeca citu itina nangika mbere ya contractor okite okaga na BQs. BQ irakwira wikire maramu lori 50 kilomita eno emwe kwa uguo ngutigira mundu akwa ground ni aroria 50 trucks nicio waita kilomita iriku emwe. Secondly yakwa ni department icio turagweta department no iko ikiria mbeca ri kira twikaga ni tugiaga report ya auditor general always kwa uguo kegua ni gwoka report ya auditor general agi question mbeca ni cia buthikire kuna na kuna na wila oversight MCA report yo ni mutethagiria muno ni undu yoka bunge ni tukuroria twite minister uria arugamirite department iyo niki turerwa ni auditor aba ni babuthikire mbeca uru we auditor kina oboti wa kumenya mathabu mothe ma department na wari gukiruka MCA MCA no kwa ndiraroria thibitari rakwa ni governor KBB na Kianyaga level 4 hospitals icio nicio ndiraroria kana ni akitwo na mbire twa mubere no auditor ne guka into details auge kina nikiabuthikire wega kina nigekikire so ni tugiaga report icio every now and then na report icio twaigeta mbungeri tutecigaga tuithiaga through minister tukamwita tukathie through report ino kwathire atena ngiya tukagia utheri wa ndeto iriko na nikio thini wa bunge gwi chairman ya committees nie nugamagia kithomo so whenever they go ya kithomo nie ndi chairman wa kithomo thini wa Kirinyaga so ria kwage na issue thini wa department ya kithomo ri I'll get that report na minister akwa ndimwite na committee yakwa twikare thi tuthie through report na issues iria ciaricirwo ni auditor so iyo ni njira ira tubota gwika oversight ta MCs na vile toko tari ndakwira boro wa thibitari no tuthiaga ku ugakora uria maundu marathie na mbere ni twikaga ngegia kindu gitagwa site visit ndio ni iyo committee ya trade ni athire kona KIPES ira kwa industrial park ura Kirinyaga Sagana so ni twikaga ni tuthia site visit tukaroria wira ura twabane tuthini wa budget ri no gurathi na mbere mau ni maundu ara twika ta MCs na githomo ni kihatiririe muno makiria Kirinyaga na kundu guothe thini wa counties githomo ni kibatiririkie piu na njuge ria turari no boti wa gutethereria ciana ithomeri kurari kwega ira ndiratungania na mutumia bado ndiari mucemanio na arari na thina piu na raja mwana wake agite 10,000 mucii kumagia tamu ya mbirie no menye ria turari na basari mundu tocio urandikagira ceki agacoka thukuru no kari na principal riu na ari na principal arakuria atiriri ona ndamukira mwana ri ukamurihira na ndui na ni turamenya mutina mbeca so kithomo ni kigite challenge nene piu ni tutigiritwe ECD no igutikire wa BC niguo na polytechnics ya county aya thengio muno tukithie kana mbere no wega nguririkanie araniria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na na beoro na hau no ndumire message kugerera WhatsApp nigukorwo ngimurika ndumiriri ciaku rucini rwa muthi. Charles Kafukafu, good morning mwena wa Karatina nigutwarana hamwe na ithwe mundu gwitwo Mburu wa Naivasha. Asante sana DJ Kamako 254 thengio muno makiria ni undu wa gukorwo hamwe na ithwe mwena wa engineer Wanjao Kezia, good morning. Ruth Karani, asante sana ni ndumiriri yaku. Wagoa Passenger, asante sana. Peter Pamblo, ni Pablo kana ni Pamblo, asante sana twe hamwe muno gatho ni undu wa ndumiriri yaku. Mam Sylvester, thengio ni gwikara mitambo-ine. Esther wakwa Muhindi in thengio muno makiria ni gunyitanira hamwe na ithwe. Wanjiku mwari wa Gaciri, asante sana na inyuothe. Peter wa Gacocco,
Asante sana we mwena wa Umoja 3 Baraka, good morning. Steven Theuri na inyuothe murathie na mbere gutucagura rucini rwa umuthi ni getha tukorwo tukinyitanira hamwe na ithwe arahaukarikira tha turaririria maundu matiganite twina MCA Charles Nyamo kuma Murinduko kaunti-ini ya Kirinyaga hamwe na Maina Mutiga Nkai Murunya kaunti-ini ya Kajiado. Turaririria uhoro wigie ugai wa kigina kana uhoro wa gukorwo matekwamukira kigina kiria kiagireire. Budgeti ni rathomo kiumia giukite, matanya mao ni mariko. Mheshimiwa Maina ri, yes, ndiramenya kana ni maundu mariko urona hihi thini wa budget ino yuka guthomwo hena maria of course maheirwo emphasis kana magikirirwo muno budget 2024-2025. yes, Kuringana nawe na mafataro ma aikari a Nkai Murunya ni mariko mabati gukorwo magikirirwo 2025-2026 budget. mothe tondu arakora riri akone thibitari ri ni twenda cirike iri tari ndiku ni twenda igie na dawa iri ta no tho citu ciothe cina dawa ni twenda barabara cituika up to standard thoko ri ni cina thina muno tondu urakora ni twina mubango wa thoko na cina thina muno muno ni no tuire budget ino nigetha hota nigetha ore mundu wa kawaida no kinya ecirie mundu wa thi na mundu wa thi kumwiciriria ni kwa kwambatia kura igoti nene tondu mangĩra igoti nene thĩinĩ wa mahũthĩro ma kawaida mundu akoende ahinyĩrĩrio. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya nĩ tũhoye ĩkĩrĩka gũtangathwo mwananchi wa kawaida akaekuhinyĩrĩrio no county kũngĩhota gaciongererwo mbia tondu gutina mbia county ciongererwo mbia tondu gutina mbia nigetha wĩra ũhota kũrutĩka. Okay, yes. na Mheshimiwa Nyamo ri itemi rĩanyu mũrĩ ta MCAs ri tondu of course governor ni akoragwo akimenya mabataro ma county icigo bunge wadi itemi rĩanyu rĩkoragwo rĩrĩkũ harĩ gũka na mũbango wa mbeca iria mũrabatara kana inyuĩ mũtikoragwo na itemi o rĩothe? Twina itemi nene muno twi atongoria ko represent muingi thiini wa mbunge tucoke twage itemi. Itemi riu nirio turenda kumenya na muno thiini wa budget bidi ciothe ikoragwo irongorerie mabataro ma muingi. Normally ngwete ati muingi ni gutwiraga ni ndi urenda na muingi wauga urenda barabara riu ni tu report akura kwi governor wauga urenda thibitari tutithweka budget tutena muingi so kira twika ithuiri no ngiye tuthie public participation. Thutha governor mbere twambagia na kindu gitwa ADP kiambiriria kia mwaka. ADP ni annual development plan ira andu moka makauga ithuĩ turenda gwikirwa giki na giki na giki ni wish list turenda kina na kina na kina. Thutha wa uguo twagia estimate kuma kwi governor ri icio tugaitwarira muingi tukauga governor aroria mawoni manyu maria mwarute thiini wa ADP giki nikio enakio arenda gwika ABCD muingi na gukaruta mawoni ithio nithio tukwamukira mawoni maya tugacoka bunge tuka table report ya mawoni ma muingi kuma icio ciothe cia bunge cia Kirinyaga. Riu twarikia kureta mawoni maya no macenjie estimate cia governor. Governor araugite arenda gwikira kina muingi na uratwira priority itu ni giki na ithuĩ twikaga katiba ni ibete Wanjiku vinya wothe Wanjiku ngiuga tutirenda mai turenda barabara na ora insist urenda gumwikira mai kiwatho ni ubititie koguo budget no yuke na governor na tumicenjie kuringana na wendu wa muingi ni undu nie ndometwo ni andu ndakwira 30 mheshimiwa na 150 aya 30 ri ndona mena uge munene gukiruka nie na governor. So normally itemi ritu thiini wa budget ni gutigira muingi no amba kumenya budget ina ki muingi no aruta mawoni mau nigetha mamenye mwarutite mawoni murenda mbeca murenda indo ici no mbeca iria turona itingiruta mawira ma me mothe so ni ndu mukwamba kurekia tugeka mwaka mukui kana ibida ringi makauga tukurekia giki no twike giki. So itemi ritu ni kwamba kumenyithia muingi uria gwikarite budget ira ivo muingi ukaruta mawoni tukatwara mbunge na tukera governor ino ni report ya tu kana ino ni budget ya tungienda ikete o implement. Yes. Mheshimiwa Maina re Mheshimiwa Nyamo ni agweta horo wa bata muno makiria public participation gukorwo tugikuruhania mawoni ma muingi no gwiciria ginya a Kenya ni marahuthia horo uyu tondu marona atiriri mawoni mao ri matirakuruhanio ona muoka public participation mwatwita thiini wa
baratha ke mawoni maito mutirama kuruhania thini wa kaunti ya Kajiado wardini ya Kaimurunya icigo bunge tuge Kajiado county muingĩ kuruhanagio atia hoka ni maundu matiganite na muno makiria tukimurika uhoro wigie gikorwo ni uthondeki wa budget ino igathomwo muno ni mauzo na riri tweka public participation o hida ni kwa fatarania na tweka public participation nigo mauta ora marenda makuga ni twenda farafara ni twenda thoko ni twenda ni turenda thibitari maundu mamuthemba ucio hau no report yokagirayo yothe na gutire county onemwe ingihota kwitukia budget itekete public participation ni ya hinya ni ya bata ura twikaga ri wata kuona community kana muingi ni wenda kaundu gaka urenda ri ni kaundu karingi gatena hinya muno na gatena uteithio riu ni ukuhota kumatara mere aca handu atwike ni twikio na mukaiguanira no thina muno ni ukoragwo atiriri muingi wiguaga ukoretwo kigwa mawoni mao matirakuruhanio hoka nigu thingatithio kwa maundu maya yes ni muroya mawoni mao ni mwamatara but it's like mukire guturia niki angikorwo mutiguthingatithia kana mutigukinyaniria wendi witu ugu ni gutwikaga ne tufuataga thina ria ukaga ni riri agiko executive mena maundu mangi tondu ako mena maundu mangi mahithite ri mukuwa muthondekero fareno handu amathondeke fareno ko mathondeke engi na iyo ngira ino no yakahutia iguru riu kona ucio nugo thina hau kunu ko thina koragwo ukomete no ungota kuga mauga fareno no marenda ithondekwo kwagirire kirathi ni maenda giki ithondekwo contractors moke aria qualified ahu ni woka wega no tugituka ni wagwatuka ni fara fulani thondekwo na bia cia fani maheo na cia heano contractor ukuheo aheo contractor to iwira contractor tana fatanadu hau no thina ukagira reke nyongerere njuge kira gituma muingi wone ta ko maruta mawoni no ni twarega kubingia ngwire kindu kia mbere turoragia kigina kira kiroka na ria wajia go consider kigina ri no ngegia priority ingire priority ni ndu thiini wetu rari na wi mutongoria remember uro mutongoria thiini wa audio secondly mawoni ma muingi ri ni maruta mawoni na tukiamukira mothe no riri isigo cia ona wandie koragwo iganitio na isigo nanyita tari gwakwa ndina allocation ta ithatu ugakora allocation no ndirenda kubutia kaundu mawire ukwa allocation imwe aruta maundu 10 irenda ikirwe iria ingi 10 tuge maruta maundu 30 no marande kibota gwika ni maundu 15 what do I do ngubutia tu maundu 5 in every location kogwo ara maugite ni turenda mai no twaka thoko maybe tuonire undu utibota kana kigina kira kibo ukora budget ile kwethoweka maya ni kindu milioni kibao na iria beto ni gavana ni milioni 22 theu no ukiruta o project imwe uriganwa ni kuria kungi gwothe na wina basari no urenda guthoweka bara so no ngegia wike prioritize o mutongoria umenye andu ame gukana list nene pio thiwe turenda twikirwe kinaba wae kama thabu kindu giki no wekiria kiu kimwe mwaka othire monane na mo next year utekite undu haya mheshimiwa Nyamuri ni akora kiuga atiriri ni ugukoretwo uga hau gabere atiriri ati nyu no mukorwo na mubango wanyu no at the end of the day no muhaka mukorwo mukihingia wendi wa muingi tuke hariwe mheshimiwa Maina haya nituge ni mwina mubango wanyu MCAs atongoria thiini wa county governor ena mawoni make ni mwathie kuri muingi ni mona atiriri ici ticio priorities citu ici nicio tufatie gukorwo tugibashirira ni mwatwara report yo kuri governor ugacenjania maundu uyu niguo turenda ubashirirwa governor ri no aregane na wendi ucio wa muingi na guthiaga atia ndagiregana uria guthiaga utire kwahandika kwahandikaga na gwikihandika ugure mekari ni uria mwatua muthondekero muthondekerwo uria mekaga ni kwamba kurugamia project iyo ikaguthi na mbere no ni hitukitio agathi kundu kungi atukambia ni cia niwe ko njira riri ya kuhura MC kurwa na MC kuhura MC komunina ukaigua ni after period ya miaka 3 gwa MC wa kututu towero na munini no wathi gutwiri ukaigua contractor ni cia tangathirwo na hi contractor ndera utawi handu ha contractor utawira ri agatuma mwena ungi ya kuikaro hau na tibia cio kuruta wira
acia ciaku ithia pending bill ciothe tondu aikondo rita twikite ate uikaraga uguo riu ukaigua wodi ngine yautwa wira no gwaku gutiautwa wira iyo iko iharo ya governor na MCA na ni haro tare njaga tondu most of the MCAs maninagirwo hau tondu aiko gwaku gutiautwa wira ri ukera andu atia ndukahota kwira andu undu o wothe taru he mundu urega kwa MC ajire akiuma 2022 adaga 75 million ward yake ile cigeruta wira ta miaka 3 iteurute wira riu mundu ono ngienda ndungithi handu iyo ko iharo atijaga Mheshimiwa Nyamure we umete kaunti ya Kirinyaga ndi kwa Ann Mubi wa iguru nigukoretwo na issues muno agikorwo ni ngwataniro ya hakuhi na ndauga uguo tondu Mheshimiwa Maina ni agwetwo horo ucio ngwataniro nyingi cia MCAs na magavana itikoretwo inyoroku uguo tutikoretwo tukigwa thigithigi na governor mukoretwo mukirutithania wira atia na tugakorwo tutekuigwa maundu maingi marathii na mbere kurathii atia Kirinyaga nigikirite uboro wa mbara ya MCs na governor ni umagutiri thaici andu giciigitwe na aria makiethaga uru aria maruta mawira maria mathatu ma saitani maugaga governor na MC ni mathire bedroom imwe no kuigwa miario ya muthemba tocio of which is not true ni undu riri wira wakwa ni ndiui wira wa governor ni ndiui manyita na niyo iraini yake na kogo twanyitania kigina giki governor nikio tugutwara ward-ini ri na giki nikio tugutwara mwena wa gwaku by the way tutiri twage na issues cia governor kwa kwika atia kuruta project cia ward na nikio rakora ni undu kigina giakwa ndamba gukiroria na ndagitwarithia mwena uria ngwenda governor aka implement in fact thaisi mawira mothe ma ward niko marathii na mbere thini wa Kirinyaga na maingi kamarathira twetererete payment iria igugiuka after exchequers so Kirinyaga njuge ni tukoretwe na ngwataniro njega na governor na maundu maria mengi aretire ngucanio na mbara tukamorira na normally ni tuikaraga thi tugacira tukathoeka kogo nikio Kirinyaga tutakoretwe na ngucanio icio no kuria kungi kugiaga mbara icio kaingi muno ni uboro wa governor kwa ku implement project gwako ni undu riarega ku implement project ciaku ni akonina giciasa ni undu we uthire wera andu ni tugwikira mai aba ni ndiamwakira borehole nake governor akamenya we ndujui iyo borehole ndigugwakira ni undu no kuyendia na umbure maybe no to expect maybe Kirinyaga iko na thina especially undu governor witu ndaragicoka next time no ni kurikia ararikia no akwa atena interest no ni tunyitanirite wega na nena andu ngoroni kanjure governor Ann wa iguru ena andu ngoroni ni araruta wira wake wega na ni tutwarithanitie thiu na thiu assembly tukaruta witu wega muno na tuona kwina mabitia department tukamwira cenjia aba rothia aba na ageka aya sawa ni tugukorwo tugikiria oro hanini tu na Mheshimiwa Maina Mutiga kuma Kai Murunya ni egukorwo agitutwira twacokereria ri ndugu yake ri ngwataniro yake ri MCAs ri MPs ri maratwarana atia na governor wa county ya Kajiado maya mothe ni wona twacokereria turamurika uhoro wigie ugai wa kigina kana wagi wa kigina kiganu thini wa county thini wa ward araniria hamwe na ithwe utwire uratwirorera we mwena uriku ni mariko matari marakinyanirio nginyagia na riu na no ufatie gukorwo akiorotwo ririkana budget ya mwaka wa 2025 2026 iratanywo gukorwo igithomwo tariki 12 kiumia giukite mweri wa gatandatu uyu turaigira koguo araniria hamwe na ithuĩ twire matanya maku ni mariko matawa matari atia ugiteri utari atia barabara itari atia kuria uri rucini rwa muthe nigukorwo ngimurika ndumiriri ciaku iria ciothe mugukorwo mugituma twina ndereti nyingi muno makiria tugukorwo na cio rucini rwa muthe ni thie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ni turacokereria kahinda gatari kuraya. Meme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen.
We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the Hudson Empire. When in Noma sana. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing